Girigire na mirongo iri na ithatũ ni mwihoko wakwa ati ni watindia thayo na igatho muno makiria ni guthie na mbere gucagura ceceni ya Kameme TV maya ni mohoro matũra-ini na ni maingi andikitwo matinda magikumathira no mbere ya tukumenyithitie reke tumurike mamwe ma maria tukuhariirie. Mamwe ma maria tukuhariirie. Tunaweka Judicial Commission of Inquiry so that we can get to the bottom of what really happened in Shakahola with the Mackenzie and all his collaborators. President kugania kuba kamiti ya mwanya guthuthuria ikuũ cia Shakahola na gutire ihiga rigutigwo ritagariuritwo. Ngwatanĩro ya Azimio gukinyiriria matiko guoyohio ni mukana wa president na mirurungano yao no igathie na mbere. Raila Odinga akiuga ati kuri na njama ya kugera atongoria mwe a Azimio ngero. Family imwe gutigwo tare na wikaro mwena wa Ndia kaunti-ini ya Kirinyaga thutha wa itwika kumathukagiria mucii. Mutauri witu na njira ya ciĩko ni Wagaki wa Muthoni, ritwa riakwa ni Mumbi wa Chege. Ni ngatho muno makiria ni undu wa unyitaniri waku na tukiambiriria niguo kwendera uma wa kihumo kia ikuũ iria ithiete na mbere kwandikithio mwena wa Shakahola kaunti-ini ya Kilifi. President William Ruto ni anireire kuambura kamiti ya mwanya ya uthuthuria kuma ruhonge-ini rwa magoti. Ruto oho ni ugite ni egukorwo na mucemanio na atongoria a dini itiganite niguo gwetha njira cia kung'ethanira kaimana na ahunjia a maigirira aria marahuthira dini gukungia muingi wara. Ruto anireire o ari kiharo-ini kia makutano kaunti-ini ya West Pokot kuria ekunyitanire na etikia angi igongona-ini ria kanitha. Meriria ithikuritio mugunda-ini wa Shakahola nginyagia riu irugameire 108 na maabitha a borithi kiumia giki ni matanyitwo gutwarithia mihang'o ino na mbere. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto ni akinyiriirie bũrũri wa Kenya ndukuhe kanya ahunjia a maigirira aria muoroto wao ni gukungia muingi wara. Kuna wengine ambao wanataka kutumia dini kuharibu na kuumiza watu wengine, kutumia dini kuendesha maovu, mauaji, utapeli na ukora. Thutha wa kunyitanira na etikia angi ari kaunti-ini ya West Pokot, President Ruto ni ugite ni ekwambura kamiti ya mwanya iria iguthuthuria ikuũ ici iria ikuruhanitio na mawitikio mogomu ma muhunjia wa maigirira Paul Mackenzie. Ili isifanyike tena katika taifa letu la Kenya, tunaweka Judicial Commission of Inquiry so that we can get to the bottom of what really happened in Shakahola with the Mackenzie and all his collaborators. Wale commissioners, policemen, watu wa NIS, watu wa CID ambao walikuwa pale maafa ya kiwango ile ikiendelea, tumewaambia watoke kwanza ndio tujue what really happened. Hamwe noguo Ruto ugite hena bata wa gutabania mucemanio na atongoria a dini na ho kwambura kamiti ya kidini iria ikwihokerwo gukurana na kug'ethanira na aria maranyagia kirira kiogomu na ho kuhenia muingi. Tuwe na task force so that we can weed out the characters who want to abuse religion, to run businesses and things that are anti-religion in the Republic of Kenya. That we want to provide a framework agreed with our religious leaders, a framework that will provide for self-regulation so that church, so that religion, so that our spiritual leaders can have a mechanism where they can point out to government those who want to abuse religion for other purposes.
Muthiaine wa kiumia kihituku, borithi ni maikirie ngono muhunjia Ezekiel Odero wa kanitha wa New Life Prayer Center makimukuruhania na thitango iria igumeire Paul Mackenzie cia kurutana wĩtĩkio mũgomu na gucũngĩrĩria ikuũ cia arũmĩrĩri ao. Ihinda-inĩ riu Rutani eranĩire gwakwo gwa kambi cia kĩmbirarũ kaunti-inĩ ciothe iria ikoretwo igũmĩirwo nĩ tharĩkĩra kuma kũrĩ itoi cia wici wa mahiũ arĩ nĩ hamwe na kaunti ya West Pokot. Na mimi nataka munisikize vizuri. Wale wanajeshi wako hapa hawatoki hapa. Hakuna mahali wanaenda. Watakaa hapa na watakaa permanent. Si hata jeshi, tuko na jeshi kule Eldoret. Kwani kiko Cattle Rustling Eldoret. Si tuko na jeshi na Nyuki. Kwani iko jeshi iko Cattle Rustling na Nyuki. So hao wanajeshi wamekuja hapa, tuanze kuzoeana, hawatoki. So watakuwa hapa. Kama ulikuwa unapanga ya kwamba wakitoka ndio uanze ile maneno, sasa utafute kazi nyingine. Mihango ya uthuthuria wa postmortem ya mere iria ĩrĩkĩtie guthikũrio tũbũri-inĩ mũgũnda-inĩ wa Shakahola nĩtanyĩtwo kwambĩrĩria kiumia gĩkĩ. Na tugitigana na icio, ngwatanĩro ya Azimio la Umoja rĩu nĩcokanĩirie mĩario na mũtongoria wa bũrũri William Ruto ĩkĩonania kwaga kũguoyohio nĩ mĩkana o yothe ya president igũrũ rĩgiĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩtanyĩte gũcokereria mũthĩ wa kerĩ kiumia gĩkĩ. Ngwatanĩro ĩno nĩyũrĩtie kana nĩnyũrũrĩtie mĩkana ya president ĩkiuga gatiba nĩ mahete rũtha rwa kũrũrũngana. Ndĩrĩ nake mũtongoria wa ngwatanĩro ĩno Raila Odinga augĩte kũrĩ na njama ya gũthagathagia na kũgera ngero amwe ya atongoria a ngwatanĩro ĩno. Mwandĩki witũ Bataro wa Mwangi nĩwe tũharĩirie riboti ĩno. Batoni ya ngwatanĩro ya Azimio la Umoja ũmũthĩ yambire hema kanitha-inĩ wa Cathedral of Praise mwena wa Imara ya Nairobi. Mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka na mũrũnawe wa kĩama kĩa na Kenya Martha Karua magĩtongoria ũteti. We thank you for these leaders. Igongona-inĩ rĩrĩ rĩatuĩka kanya kega ka ũteti wa mĩrũrũngano, atongoria makĩoneka gũcokanĩria na mũtongoria wa bũrũri William Ruto ũrĩa mũthĩ wa ira ũrarikire kũhe mũng'ethanĩro mĩkana mĩrũrũ kumana na gũtabania mĩrũrũngano. It doesn't help to come up and say I'm the commander-in-chief of Kenya's defense forces. Accord the people their rights, haki yao. A tiger does not proclaim or pronounce its tigritude. Just bounces. Atongoria manyũrũria mĩkana ya president rĩu makiuga thirikari ndĩrĩ na wĩkio tiga kũrũmĩrĩra gatiba ĩrĩa maugĩte nĩ metĩkĩrĩtie kũrũrũngana. He is bound by the constitution. He can call himself commander-in-chief. Commander-in-chief under our constitution. Let them announce today, latest tomorrow, that they have agreed on the composition again. We will then be able to review our position. Kũringana na mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka, thirikari ya Kenya Kwanza ndĩrĩ na ndariri ciothe cia waranĩria. Rĩu Kalonzo akiuga kĩrĩa thirikari ĩkoretwo ĩgĩka nĩ kũrehe itherũ makĩria harĩ ũmbi wa kamĩtĩ ya waranĩria ĩrĩa ĩkuruhanĩtie abunge. My advice to my brother William Ruto, you have already announced that you can drop Canaan from the list of 14. Let the people of Kenya express themselves, and if you are truly elected by the people, do not fear the people. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mũtongoria wa ngwatanĩro ĩno Raila Odinga ĩrĩ wĩkonania gũkĩrĩra thirikari, rĩu Odinga akĩgweta mũbango mũthagathage wa kwagagia na kũnyamaria amwe ya atongoria a ngwatanĩro ĩno ya Azimio. Ndũmĩrĩri ĩno ĩkiuga no nginya tũkaumĩra barabara-inĩ tũkĩrũrũngana o tiga hihi Ruto akorirwo na itanya rĩa kwamba gwathana hatarĩ gatiba. Tukamba kũroka wabici-inĩ cia IEBC kũmonio ũrĩa mathogire mĩtambo na kũiya gĩthurano kĩnene. The police have got a more urgent duty to deal with the rampant insecurity and banditry in the North Rift. I have no doubt in my mind, William and company are not interested in helping the Kenyans. Kuma wabici-inĩ cia IEBC, Odinga agwetete atĩ makarũmĩrĩria nginyagia wabici-inĩ cia president mwena wa Harambee House kũrĩa maratanya gũtwara maratathi ma kuonania ũrĩa Kenya mathiĩte na mbere na kũhatĩrĩrĩka nĩ ngarama ya mũtũrĩre. Gũkũ makĩũria wabici ĩno ĩthemane kaimana gũthoga kĩama kĩa Jubilee na ciama ingĩ mwaho-inĩ wa mũng'ethanĩro. Thegi ya maya mothe rĩu ũrũgamĩrĩri wa borithi kaunti-inĩ ya Nairobi no werũmĩte kĩni rĩu ũkiuga gũtirĩ mĩrũrũngano ĩkahanĩka yurage kĩaga.
Assemblies, picketing and demonstrations, which are not peaceful, are excluded from the protection of the article. By this letter, we are declining. Kuringana na murugamiri wa gitaro kia Nairobi Adamson Bungei, mirurungano ya hau kabere ngwataniro-ini ino ni wira kuna ati Azimio ndiri na matanya o mothe maguthingatithia thayo riu akiuga igeria o riothe ria kururungana rikoyota wagarari wa watho na ria magakuruhanio na undu uyu ni makoerwo makinya marumu ma watho. Previous demonstration that has been witnessed in the month of March 2023 concluded or conducted by the Azimio team were met with violence. Handu-ini ya Kameme TV ritorako ni Bataru wa Mwangi. Nĩ ngatho Bataru nĩ gũtũharĩria riboti ĩyo. Nĩ ngatho we ũrathiĩ na mbere kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Twĩtĩkĩrie tũkorwo tũkĩhũmũka oro hanini, no twĩna riboti makĩria wona twacokereria thiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Mlilia, tukawasikia. Tunawapa fursa ya kufuata EPL ana kwa ana. Pata kuwa wa kwanza kusikia bao. Kusikia relegation. Kusikia wapi kuwekelea. EPL commentary only on Radio Milele kwa hisani ya BBC Ulimwengu wa Soka. Washa milele, fika kilele. So bright for his country, so bright for his club. Hey kids, burudika na Star Times. We have lots of exciting shows to brighten up your world. Are you ready, kids? Aye, aye, Captain! I can't hear you! Aye, aye, Captain! Enjoy SD Kids, Jim Jam, Baby TV, Toonami, Da Vinci, and the all-new Cartoon Channel. Recharge your monthly subscription today and get upgraded to the next higher bouquet to enjoy more cartoons for both big and little kids with all your favorite cartoon friends. Wow, that's amazing! On the road, link your decoder to the Star Times On app to make sure you enjoy your favorite cartoons on Star Times On. Recharge your monthly subscription today and get upgraded to the next higher bouquet to watch fantastic channels and so many fun shows. Star Times. Enjoy digital life. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Nĩ ngatho rĩngĩ nĩ gũthiĩ na mbere kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Na rĩu thirikari na mwena wa mũng'ethanĩro nĩ morĩtio gũka na njĩra ya ũrĩa mekũgĩa na mĩario ĩrĩ na umithio handũ ha gũkũnjanĩra icoka harĩ ndũgamano ĩrĩa ĩrĩho ya kĩũteti amu mũingĩ nĩguo ũgũkorwo ũkĩrĩa thĩna thĩinĩ wa ndũgamano ĩno. Nĩ rĩtana rĩkĩtio nĩ atongoria a kanitha kuma mwena wa Nyahururu. Oho atongoria matiganĩte kuma Mount Kenya na atongoria a kĩama maigĩte mĩrũrũngano ĩrĩa Azimio ĩtĩtie ndĩrĩ na mũthingi o wothe, makiuga mateta ma Raila Odinga nĩ matangĩkĩrwo kana nĩ matangĩkĩirwo nĩ igoti thutha wake kũregana na maumĩrĩra ma gĩthurano kũrĩa William Ruto akindĩrirwo ta mũhotani wa gĩthurano kĩa mwaka mũhĩtũku. Atongoria kanitha kuma mwena wa Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ morĩtie thirikari na mwena wa mũng'ethanĩro kũrorohia ngoro na kwaga gũkũnjanĩra icoka harĩ ndũgamano ĩrĩa ĩrĩho ya kĩũteti gatagatĩ-inĩ kao. Atongoria ya moigĩte gatagatĩ ka ndũgamano ya mĩena ĩno yerĩ harĩ na mũingĩ ũrĩa ũgũkorwo ũkĩhinyĩrĩrĩka thengia wa ngarama ya mũtũrĩre ĩrĩa ĩgũmĩire a Kenya. Tũkoretwo tũkĩona rĩu andũ mathiaga wĩra magatiga gũthiĩ, ngari gũthiĩ gatiga gũthiĩ, na tũgakora bũrũri witũ nĩ wacoka kũraihu mũno, na rĩrĩa tũrathiĩ kũrĩizi economy ya bũrũri tũgakorwo ũndũ ũcio nĩ warehe thĩna mũingĩ. Magĩtongorio nĩ mũthikabu wa KAG Simon Kĩerũ, atongoria ya maugĩte gũcokereria kwa mĩrũrũngano ĩno nĩ ũndũ gũthararia mĩhang'o ya ũthii wa na mbere wa bũrũri na ũthũkangia wa indo cia mũingĩ. Tũrakenera tũratongoria cirika mena thayũ, na koguo ithuĩ no tuge tũtirĩ mwena ũcio wa maandamano.
Mwena wa Murang'a atongoria matiganite kuma gitaro-ini kia Mount Kenya ni mokereire mirurungano ino iri yaniriirwo gucokereria itongoretio ni mutongoria wa Azimio Raila Odinga makiuga ni ihinda ria muingi kurutirwo wira. Nitwaikirie kura niguo na githurano gigithira niguo erwa horere mucere wina thi na ni wa ndengu tuthio kahora na thirikari ya William Samoei Arap Ruto. Mundu wa maandamano ni arenda gutunya igite kwina maandamano ithuĩ tũgwĩtĩkĩra ithuĩ tũrĩ andũ a wĩra nĩguo. Sabina Chege uria ni munini wa muhiuria mucarisha bunge-ini ya bururi akirugamirira Azimio ehitite Karũthũ na mbiri ndekunyita mbaru mirurungano ino na ndaramaka kana ni egutunywo giturwa giake. Mnataka maandamano ama kazi ifanyike? Kwa hivyo mimi nimesema na nilisema sitaenda maandamano, na hata kama wanataka hiyo kiti basi wachukue. Atongoria ya no mahinyĩrĩirie thirikari gũka na njĩra ya kĩgĩna gĩa thirikari kũgaywo na ũingĩ wa andũ makiuga gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ kĩhinyĩrĩirio harĩ ũgai wa kĩgĩna na nĩkĩo kĩrĩ na andũ aingĩ. Gwĩ kaunti gũkũ hetwo mbia ciringi bilioni 159 na matiagĩte kĩrathio na kĩmwe mũtikwenda twarie ũhoro ũcio. Ona tũgĩkomithagia Raila twĩtĩkĩre atĩ andũ a kĩrĩma no nginya tũrũgame tuge one man one vote one shilling. Mirurungano ino no ikomithitio ni ndundu ya thuri ya kiama kia makiuga ndĩrĩ na mũthingi o wothe magitongorio ni Captain Kong'o Muigai. Athuri ya moigĩte mateta ma Raila Odinga korwo marĩ na mĩthingi o yothe igoti ikaru nĩ rĩngĩateanĩirio hotani wa William Ruto. Kwenda kuambia wana Kenya ati Ruto must go. Ruto ataenda namna gani? Ako kwa ofisi. Ni kusema wanataka vita. Ama watueleze Ruto must go atapitia wapi, ataenda namna gani? Nimekwenda tumathikiririe, tukwenda Wangari, muheshimiwa Wangari wa Karũa na Kioni ona acio angĩ magoka juma-inĩ matongoretio ni ciana ciao. Okorwo matikuhota gwĩka ũguo mareke rũrĩrĩ rũrũ rwitũ rwa kĩrĩma twĩvange. Na kĩrĩa tũĩ atĩ ithuĩ nĩ twarutire wĩra witũ, igoti maga kũiganĩra acio maga kũiganĩra nĩ mathire igoti-inĩ na igoti rĩkiuga president nĩ ũcindĩte. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Na twambe tutigane na ciĩgiĩ ũteti tumũrĩke riboti ingĩ kuma kaunti ya Kirinyaga. Na rĩu bamĩrĩ imwe kuma itũra-inĩ rĩa Thũngũri ndia kaunti-inĩ ĩyo ya Kirinyaga matigĩtwo matarĩ na wĩikaro na nĩ thutha wa nyũmba yao kũhobanĩrio nĩ ituĩka mathaa-inĩ ma ũtukũ na indo cia makĩria kana makiri ma mbeca kwanangwo. Kũringana na mwene mũciĩ ũyũ Samuel Mũrĩithi, maiguire nyũmba yao ĩkĩmomoka thutha wa kũgwĩrwo nĩ mĩtĩ na ituĩka rĩrĩ rĩcũngĩrĩirio nĩ mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthandana mwena ũcio. Itũra-inĩ rĩa Thũngũri ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, famĩlĩ ya Samuel Mũrĩithi maraire makĩgugunwo nĩ heho ũtukũ mũgima thutha wa nyũmba yao kũhobanĩrio nĩ ituĩka mathaa-inĩ ma ũtukũ. Kũringana na Mũrĩithi, mĩtĩ nĩyo ĩgwĩrĩire nyũmba ĩno marĩ toro na maigua nyũmba ĩkĩgwa na yombu ya mũtumia hamwe na tũcũkũrũ twake ĩkĩmenyithia arĩa marĩgĩnĩtie kũrĩ na thĩna. Rĩu kũrĩ thaa 7 cia ũtukũ rĩ nĩrĩo tũiguire mũrurumo na twamaka mũno. Kuma nja tukorire nĩ gũtuĩka gũtuĩkire nyũmba ya hũrwo, ona tũraire tũikarĩte thĩ tondũ tũtingĩonire wa gũkoma. Twacoka ndaigua ta mũtĩ, twacoka twaigua ta itangi tondũ maĩ namo nĩ mokire, gatangi ke haha karingo gaita maĩ moka nyũmba mambĩrĩria gũtũkora na kũrĩa tũkoma. Famĩlĩ ĩno yuma na ihinda iritũ rĩa kwehera nyũmba-inĩ ĩno ĩrĩa ĩgwĩrĩirwo nĩ mũtĩ, ituĩka rĩrĩ rĩgĩcũngĩrĩrio nĩ mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthandana mwena ũyũ. Na nĩ tũrokĩte gũkũ nĩ tondũ mamu witũ nĩ arĩkĩtie kũhurũka na tũtimũthikĩte, nĩkĩo ndĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Na rĩrĩa nyuma toro kũrĩa kwa mũkũrũ nĩ kũiguĩkanire mũrurumo mũnene waringithana twamba twarigwo nĩ nakũ. Itũra rĩa Kĩenoĩ, Thũngũri hamwe na Kĩangai mwena ũyũ wa Ndia nĩ mamwe ma matũra marĩa makoragwo makĩgũmĩrwo nĩ matuĩka hĩndĩ ya mbura. Kwa nyumba kungekuwa na watu wamekufa, watu zaidi ya 6. Na sasa ndio tunaomba kama tunaweza saidiwa
tujenge nyumba mpya. Riu family ino ni kaire andu a wendi mwega kumateithĩrĩria kuona indo cia makiri ma mbeca nĩ ithũkangirio mũciĩ-inĩ ũyũ na gũtigwo matarĩ kĩndũ gĩa kũrĩa o rĩrĩ maracakaya gĩkuũ kĩa ũmwe wao ũrĩa ũtarĩ ũrahurũkio. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Kĩnuthia kĩa Mbuthi wa Njoroge. Na riu ndũgamano hiũ nĩ handĩte gatagatĩ ka kombori na honge cia ũgitĩri mũgũnda-inĩ wa Dafifi ũrĩa nĩ wa makĩria ma eka 32,000 mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru, gũkĩrĩkana kũrĩ na andũ makoretwo magĩtwarithia na mbere mĩhang'o ya ũrĩmi mũgarũ na watho. Na kũringana na arĩmi mũgũnda-inĩ ũyũ, ona thengia wa gwĩkĩranĩra ngirimiti ya gwĩtĩkĩrio marĩme ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe, makoretwo makĩhithũkĩrwo mahinda kwa mahinda magĩtarĩria gũkinyĩria rĩu irio iria irahandĩtwo mũgũnda-inĩ ũcio nĩ irĩkĩtie gũthũkangio. Mwandĩki witũ wa Mbui wa Njuguna no tũharĩirie riboti ĩno. Ya matanyihĩire 500 makoretwo magĩtwarithia ũrĩmi mũgũnda-inĩ wa Dafifi ũrĩa ũrĩ mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru, na nĩ thutha wa gũkorwo makomborete eka itanyihĩire 32,000. Gũkinyĩria rĩu arĩmi aya maraikara na wagagu thutha wa gũkora irio iria marahandĩte mũgũnda-inĩ wa eka 500 ithũkangĩtio nĩ andũ merĩkanĩte marĩ na muoroto wa kwĩgwatĩra mũgũnda ũyũ. Tumepatiwa mbolea ambayo tunanunua shilingi 3,500. Tumenunua mahindi. Juzi tulikuwa chakula ilikuwa bei kali. Sasa hii mvua kidogo imepatikana, chakula yetu imeharibiwa na sisi tuko na uchungu. Ihinda-inĩ rĩa thikũ 3 hĩtũku, mũrũgamĩrĩri wa arĩmi aya Peter Mutai augĩte nĩ maikĩirio ndogo ya kũruta maithori nĩ maabitha a borithi arĩa macokire kũmarigĩrĩria kũingĩra mũgũnda-inĩ ũyũ. Na sisi nilikuwa natafuta chakula ya watoto. Saa hii kerekoro moja ni 250. Sasa tufanye nini jameni? Ruto, kucha tuone hii maneno. Nimelia sana tangu juzi. Sisi chakula kitu na kimbizwa na askari. Kwa nyumba saa hii hatuna chakula. Kuna wakulima wanaishi kwa hiyo mashamba, wamechoma manyumba, wamechomea chakula kwa nyumba. Kuna watoto wanaishi kwa hizo mashamba. Maugĩte ona thengia wa gũkorwo mekĩranĩire ngirimiti ya ihinda rĩa mwaka ũmwe ya gũtwarithia na mbere ũrĩmi, matirĩ na wĩyathi wa kũrĩma kuona mũgũnda ũyũ nĩ ũrĩkĩtie kũigwa rangĩri. Na wamerusha tiaga ya kutosha, tumekimbishana na wao sababu tunataka kwenda kuangalia chakula yetu, wameng'oa yote. Sasa tumebaki bure hivyo. Watu wamehangaika kupita kiasi. Sasa tunaomba serikali kama wataona namna kugaramia watu wenye wamepoteza mali yao kwa mashamba warudishiwe pesa zao. Kiumia kĩhĩtũku, mũtabarĩri wa mĩhang'o ya thirikari gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley Abdi Hassan nĩ ekinyĩtie mũgũnda-inĩ ũyũ na gĩatha andũ arĩa megwatĩire mũgũnda ũyũ na njĩra ya ngungo makorwo makĩyeheria kinyagia rĩrĩa cira ũrĩa ũhandĩtwo igoti-inĩ ũrĩtuithanio. Sisi tumelipa na tuko na mabarua na agreement yao. Na tunashindwa, serikali wanatulipisha pesa na baadaye wanarudi wanatuharibia chakula. Ona kũrĩ ũguo arĩmi aya mehĩtĩte gũthiĩ na mbere na kũrĩma nginyagia rĩrĩa ngirimiti ĩrĩa yakĩranĩirwo ĩrĩthira mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njuguna. Naguo mũingĩ wa itũra rĩa Karinde gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ marũrũnganĩte magĩteta nĩ gũthũka gwa barabara ya mwena ũcio ĩrĩa ĩrũgamĩtie mĩhang'o mĩingĩ nginyagia ũkui, kuona gũtirĩ ngari kana nduthi ĩrahota kũgerera barabara ĩyo nĩ ũndũ wa ndoro. Rĩu mũingĩ wa mwena ũcio nĩ ũrĩtie mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Kĩmani wa Icũng'wa kũmahonokia kuma thĩna ũyũ, makiuga ũrĩa wahetwo kandarathi ya gwaka barabara ĩno atigire aita tĩri na agĩthiĩ. Wangui wa Mũirũrĩ ena riboti ĩno makĩria. Aya nĩ aikari a itũra rĩa Karinde gĩcigo gĩa Gĩkũyũ kaunti-inĩ ya Kiambu arĩa mareyumĩrĩtie na kũhinga macemanĩrio ma barabara ĩno ya Karinde magĩteta gũthũka kwayo.
Aikari a itora rĩrĩ rĩrĩa rĩhakanĩte na Karen hamwe na kaunti ya Kajiado maugĩte nĩ mariganĩire kuona matũrĩte merĩtwo barabara ĩno nĩ gũthondekwo no ĩndĩ no tĩri wokire ũgĩitwo nĩ ũrĩa wahetwo kandarathi ya kũmĩaka na ndaigana gũcoka rĩngĩ. Ithuĩ no barabara twĩ bata, thitima nĩ tũrĩ gũkũ, maĩ nĩ tũrĩ gwĩcarĩria mũtu, thĩna witũ nĩ barabara na nĩ ga kilomita 2 tu. Ti kĩndũ kĩnene, nĩ kanyamũ kanini. Maheire mũndũ wĩra agĩũka gũtũitĩra tĩri na akĩiga maragita na gũkũ bara o hingo ciothe twaria twĩragwo maragita nĩ maroka, o hingo ciothe maragita nĩ maroka, ta magagĩũka rĩ rĩu niĩ ngũthiya kiriniki ndirĩkinya. Rĩu mũgĩtwĩre atĩrĩrĩ, twĩ Kenya ĩrĩkũ ithuĩ rĩu tondũ akarinde nĩ twariganĩire, twĩragwo ta twĩyaĩrandi-inĩ. Maugĩte makoretwo na kĩgirĩko kĩingĩ kuona andũ marwara matirahota gũthiĩ thibitarĩ, ciana nacio itihotaga gũthiĩ thukuru, no na matirahota kumĩria magetha mao thoko. Arĩa arwaru matirona gwa gũtwarwo thibitarĩ, ukai mũtũthondekere bara. Watu wote Watagoreti wamewekewa lami, watu wote wa Karen wamewekewa lami. Sisi tunakaa kwa matope, hata heri kukaa kwa vijiji. Sisi tuko na shida mingi sana. Kila asubuhi mimi lazima niamke nisindikishe mtoto hadi shule ndio afike na tunaanguka, nitaenda kazi ama ni mtoto nitapeleka shule. Mimi ni mkulima, nikilima mboga zangu huko hazitokei huku, juu hawa vijana hawezi fika kwa shamba kunichukulia vitu, zinarot huko. Kama ni kukata majani ya ng'ombe, unachoka sana ukitoa kidogo kidogo ukileta juu ndio ubebe kwa mgongo yako, na kuna bodaboda, kuna tuktuk inaweza beba lakini haiwezi fika huko chini. Onayo mĩhang'o ya ũkui barabara-inĩ ĩno nĩ ĩrũgamĩte kumana na ngari na nduthi gũkwama ndoro-inĩ, ũndũ ũrĩa ũratũma nyingĩ cithũkĩre barabara-inĩ ĩno. Bodaboda zetu kila saa ni kwa fundi garage, hata mafundi wanatuuliza kwani nyinyi saa mnapata nini akio kila siku ni kwa fundi, na hata wateja wetu tumewangusha mpaka wengine wamevunjika mguu. Hao watu hawajali kwa sababu mboga zinatoka mashambani na barabara hakuna, zinapelekwa na nini? Na hizi nduthi tunapeleka ni za roni, tutazilipa aje? Rĩu rĩtana rĩao nĩ kũrĩ mũmbunge wa mwena ũyũ Kimani wa Icũng'wa kũmateithia nĩguo waki wa barabara ĩno ũkinyanĩre. Nitaongea kama msimamizi wa wazazi Kitiba Primary School. Tunasema ni asanti, umetujengea shule na inaendelea kumalizika, lakini watoto wetu watakuwa wanatoa matope kwa barabara wakipeleka kwa tiles na kwa kabros zenye atatufanyia hapo shule. Please Bwana Icũng'wa, tunakupenda lakini tunajua uko na sauti na nguvu, but ucheze kama wewe. Ngĩribotera Kameme TV ni njĩtagwo Wangui wa Mũirore. Na riboti yo ya Wangui kuma gĩcigo mbunge gĩa Kikuyu nĩyo ĩgũtũtirihĩra mohoro maitũ kwa ihinda rĩrĩ. No ĩtĩkĩra tucemania o rĩngĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ na njĩra ndikandĩkĩrwo na ciahanda thaa 3. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko auma Wagaki wa Muthoni. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege, nĩ ngatho rĩngĩ nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Tucemanie wona ciahanda thaa 3, thiĩ na mbere gũcagũra ceceni ya Kameme TV. Kameme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ. We partner with people through the values we share, the people who inspire us, and the lives we continue to touch. Because when we unite, there's nothing we can't do. O muthenya na ikereka ria ruhia kundu kwingi muno nginya gukoretwo kuna ng'aragu muno. Ni nguona thirikari icirie uhoro wa mwananchi wa kawaida, no ni matiga utuheni uhoro wa mutu. Mateta mao ni kuri atongoria thutha wa kurutana kuhingia kihoto kiao gia kumacagura mamarugamirire. Twakirikirie uhoro wa githurano, turenda tuone mibango na mikakati yanyu iria